Thutha wa kũgĩa na gĩikaro kwa ihinda, atongoria aya maumire marĩ hamwe ĩta njĩra ya gũtũma ndũmĩrĩri kũrĩ mũingĩ wa Murang'a. Ndũmĩrĩri ya kũnina ngucanio iria ikoretwo kuo kaunti-inĩ ĩno ciĩgiĩ ũtambia wa maĩ kũrĩ mũingĩ. Matongoretio nĩ Gavana Mwangi wa Iria, atongoria aya maugĩte nĩ magĩte na mũrũgamo ũmwe wa kũrutithania wĩra marĩ hamwe. Twahakikishe tamu ĩno yakwa ĩtanathira 2022 mũndũ wothe wa Murang'a nĩekĩrĩrwo maĩ. Mũcemanio-inĩ ũyũ makiuga nĩ marĩrĩirie maũndũ matiganĩte marĩa megũteithĩrĩria gũkinya motungata ma maĩ kũrĩ aikari a Murang'a. Nyonia kĩa nginya bei ya maĩ piũ nĩ twambe to make sure nĩ twekĩra mũndũ wothe maĩ. Mũrũgamĩrĩri wa bodi ya maĩ MUWASCO Peter Muga augĩte maĩ nĩ kĩhumo kĩa ũthii wa na mbere na no nginyagia materebo na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire. I know without water even industries, even businesses will not expand. One of the requirements for any businessman to invest in any place is water. Gavana Mwangi wa Iria augĩte ica ikuhĩ nĩ mekũrekereria mũtaratara mũkinyanĩru wa ũrĩa matanyĩte gũtambia maĩ kũrĩ aikari a Murang'a. Rĩu ndĩrenda in a very short while tukorwo master plan ya maĩ ya Murang'a tutekũritũhia maũndũ na tutekwenda maũndũ maingĩ ĩririzo na tukorwo atĩ andũ a Murang'a nĩ maratuona ground. Ngucanio gatagatĩ ga thirikari ya kaunti ya Murang'a na kambuni cia maĩ ĩkoretwo ĩhiũhĩrĩirie kũrĩa mĩena ĩno ĩrĩ ĩtigĩtwo na macira igoti-inĩ makĩgeria kũhuorohia ndũgamano ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.